Tafarira ya Ndura official na Ndura nitoko nyita ogeni ororege tukoretwo twi haha maithire thiko nyingi na ndakunyita ogeni orege twina Ndura. How have you been? I'm good. You're looking good, it's man. Very smart as always. That's my greatest weakness. This is when God decides to punish you with blessings. He punishes you like this. Just punishing you with blessings. Like this. Yes, carrying the baggage, the luggage and the luggage. Oh. Okay. You know, sometimes you intimidate us so much. Not intimidating you, it's letting my God do the action. Not also katwaririkana gathafari kari urehetwo ni Ngai. Na tukamenya urio turitwo. Okoye atia. Tugakira. Okoye atia. Twari na esho kura. No. Twari na wejera. The best part of it. Gwiraga mundu atiriri kiroko. Thocitu iria ciana tuona matutigaga haria ni twagwa. Ni uratuheire karugano ha muthenya ungi uria wagire nginya gia kuria ugakomera katoni. Tondu ni waigwo thi pio. No thocitu citutigaga haha ni twagwa. Tondu ni moi haha tutigokira tutire hindi tukehera haha na ni atiga ni wanyitithanio na hau na makaikara hau makurangire tondu we hau na ni wagwa biashara ni yathira ciana ni ciathira kihiko ni giathira no ni hari undu matoi ati na hau uguo rungu ni hari mutaro Ngai agwetereire agagukururia agatwarana nawe agathie nawe wakinya haria muicori agakuhe mai agaguthambia ugathakara ukaumira ugacomoka ugetwo tall, dark and handsome. Matiatigiriire we tall, dark and handsome. Matigiriire we cokora. Magutigiriire we munene wa mungiki. We mukora. Ukihuru marithathi. We muragani. We muici. We pickpocket. We kindu gitangĩendeka maitho-inĩ ma andũ. Waigwo haria Mwathani agũthambĩirie haria gĩkũruta tondu ndangĩkũruta na gĩko gĩkĩ kĩna gũkũrunga. Aca ndangĩtĩkĩra makuone ati haha magũtigire harĩ na mũtaro hau thĩ na mũtaro ũcio nĩ mũceke ti mũtaro mwari. Ona ũngĩkorwo wĩ mwari rĩ mũtaro ũyũ ũiyũire gĩko mũtaro ũyũ ũire igunyũ mũtaro ũyũ ũigire kũnunga tondu nĩ mĩtaro ĩrĩa ĩgeraga rungu nĩ mĩtaro ya sewage no mũtaro-inĩ ũcio rĩ Ngai agakuoya agatwarana nawe agagukururia agagutwara cioho-inĩ ciothe agakinya haria na nĩ mũtaro ũcio wĩkĩte atĩ thũ ciaku iko harĩ ũguũrĩrio ndĩrona mũtaro-inĩ ũcio nuima kukoragwo wĩna irema ciĩtagwo irema cia mũtũrĩre nĩ gũkururio mũtaro-inĩ mũtaro gĩkĩ ũgathiĩ ũgakora kĩna bendi ũkaharũrwo ugakora kĩbendi kĩngĩ ũkaharũrwo nĩgetha ũiganĩre ũhote gũthiĩ kuaga takataka ciothe iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikuo nginya takataka iria ũkuĩte we no nĩ atĩ ũndũ ũmwe ndũramenya atĩ Ngai akũgeririe mũkuru-inĩ ũcio nĩgetha kũhithe thũ ciaku iria igũkũ igũrũ itigakuone no na wakinya haria Ngai ndangĩkũruta wĩna gĩko ndangĩkuoya ũguo kĩnungaga agaguthondekera mai na karai agaguthambia agakũruta itomboya-inĩ rĩu rĩa gĩko agakũhanda wega ihiga-inĩ thũ ciaku igũ iharia cietereire ũkĩũrutwo metereire mathiko maku ũthiĩ ũgathikwo magacoka magakuona makaigua ũgĩũka makaigua ũkĩarĩria na hau kĩanda tondu Ngai ndangĩmetĩkĩria kũmenya process yaku ya mũtaro-inĩ. Nĩ tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Ndura official na mũrehera tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ turenda turute tabarĩra ĩno gũkũ tũmĩtware nja tũgakore andũ na kũrĩa nja tuhote kuigua andũ marauga atia tumenye andũ arĩa arwaru andũ arĩa maragerera maũndũ maritũ cũcũ aya rĩ cũcũ to urona harĩa rĩ nĩ kuona ũrĩa ehumbĩte kabura na kari ehumbĩte no ndũĩ kana kabura na kau noko tu akoragwo nako noko ka Sunday best
atiekeraga agioka kwa Ndura wa andu ingi nigetha ahithe giko giake, ahithe thina wake, ahithe maundu maria aragerera maritu. Riu ni tugucoka guthie micii-ini yao kuria makomaga, tukona haria akomaga, tukona haria uria nyuaga, kana ni ariria breakfast, kana ni kuhatagwo, kana kwina ngunguni, tugathi na ire tutaya nikio ndarehe aya, tondu kubundithia ciana nini mitugo ni kumonia andu aya ni magirwo ni kurerwo to ni makurerire. Amen. O Sunday ni turatuire matua, ni turicenjagia muturire wa mundu umwe. Ni tabarira ya Thingira wa Ndura wa ruingi na ketijijo official no muthe ni turenda to discuss kaundu kamwe na kaundu kau ge kuridi kaundu kage no topic to ni ndira tumiaramie tumitwe topic nene tukwambia na kirathimo kia muciari no tukurekereria na mwana wa kahii no twanjie na kirathimo kia muciari tondu mwana wa kahii tukimu discuss turirekereria na kirathimo kia muciari. Na ni gwenda umenye apostle topic ya mwana wa kahii it's a broad topic. Yes. Tondu twaugire mwana wa kahii niwe muthinjiri Ngai. Yes. Tukiuga mwana wa kahii niwe muthuri wa ciana citu cia iritu. Yes. Ni wathuri aitu na ni tukwenda kumacokereria. Turi mwana wa kahii karanja niki ni high priest ni ena maundu matatu makoragwo na Ngai. Ngai akona maundu matatu. Ngai akoragwo na uthamaki na uthinjiri na unabii. Na undu ucio niguo wagĩukorwo na mũndũrũme wothe, na ũndũrũme wambagia harĩ rĩtwa baba, ona Ngai etaga Ngai ithe witũ wĩ igũrũ, na nĩkĩo augire ithe witũ wĩ igũrũ tondu kuri ithe ũngĩ wĩ gũkũ, nigetha specify our father who art in heaven, because there is another father. Na fatherhood ni gukua maundu maya matatu, na tuko maundu maya matatu nimo maranino kira kiraninwo ni kwage fatherhood in every generation. Yes. Riu handu haha niho ndonire nake Paulo agweta auga na inyue atumia mwathikagire athuri anyu tondu athuri anyu nio kiongo nake mutumia ni ngingo, o to uria twathikagira Kristo. Ona ni hacokio hari Kristo na Kristo acokio hari baba. Ona deka research iyo tondu ninda urucio ni wathinirie muno sincerely uhoro wa mwana wa kahii na tukiona na tukiaria na mwanake wari haha watindikitwo muno na gicoka thiini wa ruriri rwa Mugikuyu thiini wa ruriri rwa Mugikuyu tondu Mugikuyu na ni mugutheria hau tondu no ukorwo ni mwina ugi muingi gukira uguo Mugikuyu ni muthamaki Mugikuyu ni mugi kuri uyu koguo ni muthamaki githitiguo gicoka ngirora mwana wa Mugikuyu handu hothe aruma mwana wa Mugikuyu ambite mundurume agatunyo indo ithatu agatunyo identity agatunyo cover na agatunyo priesthood. Wow. Number 1 atunyitwo cover atia mundurume niwe uhumbagira niwe mathagu ma mutumia na nyumba yake no mwana wa Mugikuyu atindikitwo agathie njohi-ini agatwarwo kunene muno. Number 2 agatunyo identity kwi Mugikuyu no kuo iguaga mundu agitwo Njoro Samson Njoroge wa Njiku ni atunywo ni identity ndio tureta muhiriga ucio githitiguo mwana wa kahiri ukwina Samson wa boy Samson wa Njiku Samson wa Ngari ciana ciothe cia tuhiri nyingi riu tha ici cietanitio na manyina mao ni atunyo identity nio twitaga na Gikuyu kuhirigwo. Exactly. Na ciana itire muhiriga na mwana aga muhiriga ri ndekuhingikira haha githomo-ini giake ni aguthoma maundu maria mothe ni aguthoma no riria agakorwo akenjia mucii wake ri ni akahingika tondu ndari muhiriga wa kwanjia mucii. Na thiini wa kabira 47 kana 42 whatever 43 gutire andu angi mwana wa kahii etanagia na nyina gutire na ni tukuona maundu matatu haria maundu macio mambiriirie agacoka agatio priesthood muthenya wa muthi andu aria aingi maramurwo kigongona-ini ni atumia mutumia ndari aruta igongona mutumia niwe riu igongona-ini niwe urabatithania niwe
maundu macio mothe na makeria muno mutumia urakora akiruta igongona riu tondu ndikire ndakigua makiuga ati matigoka kanitha mothe tondu ekahinda-ini gake ekahinda-ini ka mweri ethi njoini iyo ri akaruta igongona niguo aroka kuruta igongona haha ni kuri kundu ria thie ni tukwaga kuhinyiririo mugikuyu thi tutirathi tutindikitwo riu tanjira atiriri ni ndirekire research je nwikite research ni ndona no urathio gicanukaga no urathio gicanukaga ni guturwo wekitire tondu ni uri na kairitu ri nikenda kahike getagwo kakahikio no getagwo Esther Wanjiko wa Mwangi kauti na kibaba gaciaritwo ni ithe witagwo Mwangi gatunyire identity ya ithe ndagatunyire thina wa gutunya na identity kana thutha wa thina munene muno wa mwana kwaga identity ni kirathimo gitinikaga exactly no anyita ndakakoro na blessing fatherly blessing niho ngwendaga muthe twarie kirathimo kia muciari tuli na Ngai in order of hierarchy exactly tuli na Ngai number 2 no ni muthuri mudurume ni number 2 ni muciari niwe Ngai yaku ya keri okay thiini wa muciari ri tumete aciari thiini wa aciari aku eriri no munene wa uriongi ni baba uguo baba wanyu niwe number 2 hari hierarchy yaku matuini exactly na niwe wina command ya muturire waku niwe wina command ya kirathimo giaku niwe wina command ya gupropel kashira karia gothe ugutura ogerete thiini wa thino kaundu karia baba wanyu ahandire ngwenda gukuhe example mwe na mundu gwitwo Obama aciarirwo ni ithe mujaruo na ithe mujaruo agicoka akiuka na ithe mujaruo agikua Obama mami wao ni ahikirio ni muthungu agicoka kihikio ni mwarabu mu Bangladesh Obama ni maumire kuri America makiria thina makiuma ku magethi Bangladesh no ndagika muthia mwana kecio o agikuraga ari kanini agikuraga ari ni ambiriirie kugia na kindu gia gucaria no wa baba witu ari u tondu hari kindu arenda gucaria gigutuma athane na ria Bangladesh makedia mucere na makedia bangi na nyina na ku ndo ni mendagia bangi na nyina na micangari tondu makinyite hau ni thino ria mari naguo ri kamwana kau ni ganjirie ni kathire gagetrace gakimenya ni twari na gwitu na andu aitu maumite kona gakiandika gakimenya source ya baba wao ni hogokire gagicera gagicarie sister yake etagwo Uma niwe wamutwarire ginya gakiwira Uma ndenda unyonie baba eko akira baba wanyu ni akuire akira ndenda guthi kuona mbirira tondu hekiria acaragia identity what was so important na mbirira ya ni kwinyitithania na muhirika nigetha atuike ehirigithie wow no anyita riria wagia na muthuri kana tu ndagia nie ndahikia mutumia toyo ni single mother ndamuoya nigetha ndimurehe haha nigetha ciana ciake igie muhiriga wakwa sikuoya riu muhiriga wakwa ono itaciarite ngucitwa riu muhiriga-ini wakwa megwitwo Amboi ni ndi mumboi bari ya Marigo megwitwo Amboi abari ya Marigo na nikio maguragwo na mburi nigetha ndimaheithie muhiriga nigetha ono gigathi gutora form ya kuihuria kibande ri hau he handu karaini uritio wi wa muhiriga uriko mbari niguo ni no anyita mwana wa kairetu we ndungihe mwana waku muhiriga mwana wititwo Samuel wa Boy Samuel Joki ndari muhiriga tondu mundu muka ndari muhiriga yanga ni gutuingiraga na njira nditwe anyita riu mwana ucio ndari muhiriga mwana ucio ahiana mai mari irutu-ini ndari kirathimo gitanitio na ruriri rwake tondu baba wanyu etwo baba itu etwo Njoroge aikuruka number 2 step number 2 yuka gatuika muhiriga ono ngithi kugurwo tuga muhiriga witu tuguraga tutaraga mirongo wanyita o muhiriga ni utaraga mirongo yao kuringana uria mataraga ithu gwitu ni 99 riu weri na nduri muhiriga ri ugutarirwo na 100 oh my god tondu ni see how deep it is
tondu ni wathie kwigura ri we mundu muka ni wathie kwigura ri wegura watarirwo na 20 iriku okay no anyita na nikio at the end of the day muririkaririe na mama wanyu ona uthiete kwigura indo icio urinengera mama wanyu acinegerane nigetha muhiriga wa mama wanyu arugamie muhiriga wake uguo hatiri undu weka mama wanyu niwe waneana tondu nduratamburikana in the hierarchy nduikaine uguo uria wothe waruta wira uria wothe waruta iyo itagwo fatherly or motherly blessing wathi gucerera mama wanyu wathi kumuhe gitoero no nduri muracirie ndungiracia wakiracia ki na tiwe waruta wanengera muru wanyu kwa kana muru uria ungi riu ri hau twike atia tondu no kuri atumia mathiete kwigura niho are we in the same page? Yes. we tondu kuri atumia mathiete kwigura niki tondu wako ni wegura na ni kuri right kwigura ri niki giatumunengere mama wanyu kana brother yaku atware we warega kurikogonizwo niki tondu you are not in the radar nduri hau you are not in the radar tareke Julia Apostle riu ni watuingira na ni ndona ukite na kuri andi ni nguyuriria wiyuririe niguo love yourself as you love your enemy ndiroria atiriri taru ni wakinya hau riu ungiona muthuri ri no uhike nweka atia ni tuge ni wathi kwigura wegura wekira tagi ya kwigura ri niwe yo hakiana ndungigurwo nwe ona ki physical ona ki roho-ine ndungigurwo tondu already niwegura you are a bought product uguo gucama guthi gukoma na mundu ungi ni uthari ureka niwekira attack na wekira thiini wa limitation ni utakauma tondu hau niho limitation yaku yakinya garajauga ngwenda kuga he undu koragio kwa fatherly blessing na kiria kirathi gikininagwo ni fatherly blessing ciage yes na he undu mwe ngwenda umenya na ngurutia ki Biblia-ine he kimwana kimwe kiari mother's boy ki brother kia Esau Jakubu ari mother's boy no ona endete Jakubu uguo ni amenyaga no ithio ngimurathima exactly ona endete kimundu giki ni kiacorire na agecora uguo atumia kwaja kiigua twihuge atumia na njira nene muno tondu nwaigua mutumia ni aramenya thiri kurari tu onenda kimwana ndari kirathimo no agiteithirie oria giguthii ithe ari kirathima ni kuigua iguire ithe heno goro kuigua ni amenyaga ithe no we wina uyu no okuite kirathimo kia muci aiguire ni hindi riu takinjire atiriri ni wathi ni waruithia mwana mukihi giaku na we single mother hingo ya keke kuma irio kori ni keinuka muciiri no ugakiamukira no ugakirathima tondu kihige kirathimagwo kia ngimara kirathimagwo ni ithe no karia miario ya kirathimo iguru riake na ti mama riu karugama hau na OPCA waku na uhonokio waku na uge maundu mothe ni mathirire ndakiuga riu ni thengio kuri Ngai ni undu wa mwanake uyu ni urakiona ni arakigimarire kurua yote kaifare yote yalikuisha kurua ti kugimara pale kaifare yote yamekwisha hiko ekirite kakuo kage kahiena uguo kaini gakomboka na iguru gakomboka ringi na tondu mutumia ni wa ngoroba nyingi ukona ngoroba number 1 na ngoroba number 2 yote yamekwisha yote kaifare yote yamekwisha waria kirathimo kiriko iguru ria mwana ucio hatire nikio kumania na hau mwana wa mami's boy ni acemanagia na moritu maingi muno afataraga Ngai muingi muno irathimo ciumaga kuri mababa na riu ri
They know society pastor. Economy politically. Pastor. Economy spiritually. Economy socially. There must be a father who speaks blessings to your life. Where are the fathers? A minute. God is the head of Christ. Christ is the head of the church. And man is the head of the family. Of the woman now. Na mucoke muge tutikwanirira kundu guothe mwana wa kahia coki ketobe tuciborie tuone ni ake reason nike giratuma twarie mwana wa kahie acokio ndo imukaro tondu no nginya tuheane reasons no nginya tuheane tiriri thina uyu uhiano tuumburanie kironda gikiri gitige kuigererwo gikaba kiunuranie nigetha tugithambie turute mahira maria me hau tuikire ndawa njega kiume the root cause tondu haria tutonyetie ciana ici niha mwana kurua ti kugimara niho kwenda point ya kwa yuma kuthie kurua kunina thiko inyanya kumira nduri mugima kugimara ni kirira kiria ugutwarithania nakio na thoguo. Okay. No anyita kugimara ni mburiria thoguo eguguthinjira kugimara ni mburiria papa gunyu egugutwara kiama-ini akuhakanirire ni mburi cigana cia hako ni ki wikite thoguo agutwarithitie makinya mariku ku ni kugwetagwo kugimara kurua ri it is an occasion. But the event ni kugimara. Riwe mami wire uceraga na ni kiraruire. Banyita no mugethi kamwetha na atumia ukathi nake. Mugethi kuringa kamucuba haria kiandari ukameta oka tukaria kanyama. Mukagethi kuria kanyama nake. Kimundu kingigoka gigakuigerera haho we kuigerera oguo gigakuigerera oguo. Iyo kenagia gigacoka gikari gutha mwana 500 endo kachese game pale kimwana kirathaka puru gigicuthagiria nyina uri arekwa harekia kaga mwana wakwa ni kihegia kwa ni kiragimarire sitikale kona tucogothu thikiraria giga kimwana kiu kire geje tondu mwandu ria mona maracera nao ni identity ire twaririe nayo ajagia gucaria amecaragia kuri urume ikaga tondu ndarerirwo ta mundurume ndari na father figure arerirwo ta mutumia nikio ukoraga nikio rakora magikenda ki nikio rakora magikenda njuire mwana wa kahii wakora kindite njuire ti mahitia make ni gucaria racaria belonging mwana wa kahii wakora turite mindira ti kwenda gwake ni gucaria racaria belonging wanyita mwana wa kahii wakora kijibleach agicina njuire agikaranga njuire ni gucaria racaria belonging mwana wa kahii wona uri aracera acuagite mubuto na haha kianda ni gucaria racaria belonging mwana wa kahii athia komo nake tondu akomaga na iretu kuu rumu emwe maturite oguo maonaga nyina agikwa oguo nake akona tariguo wega onaga nyina akona uguo niguo mundu agirirwo gukura nikio ekoniana na guku thutha tondu ndari na mbere nani ana na guku thutha ni uguo acamithio ni uguo ndacoka gutiga tondu aracaria self belonging manyita tondu wake o haria ndageire noreri wa kurerwo na kindu gitagwo authority mutumia ni wendo hari ciana mami ni wendo nikio ithuothe turagira kuri mami tukera mami athi akere baba tondu mami ni wendo nake baba ni authority baba ni watho baba ni gutharama kweta kihumo gya taro kugoroma gwita kweta nake kurarama baba ni muraramo mami ni wendo natha no baba ni ruthless. As a father you are supposed to be a ruthless person, instilling gwekera discipline na gwekera mugambo na gutua mwana uyu mundurume na kureka cere ta mundurume na kureka ecirie ta mundurume nake mami ri ni wendo wa kurera mwana kumuthambia wanyita kumuonia uria mundu agirwo ni guthera kumuonia uria mundu agirwo ni guthie no baba ni authority
which is merciless. Simple. Ciana ciothe cikora. Taru baba itu agabagira gate-ini na agamba ni kutwira ni akinya twehere sitting room. Okay, arie na muka. Anita. Nauga niende wajiro ni. Ngomuraga. Nadi akagwa machoro. Full stop. Ithuothe ukaigwa mami atwira thoguo ni akinya. Niko twira atiriri eherera. No kaga na nyama kilo 1. Etina ni tina gatagati nuthu ni yake. Nuthu yake kuriwa ni ciana 20. Nuthu yake ni ciana 20. Na ego kakare hawe etinio to peace gakanekangania mela mwana kire nginene no hage ape ihorero akerumaga tetanyo kwa hau no nakora imwana meri kona nyinari ni oragia nikiwekaga na nyukwa shadow toka hapa mundu rumekaga na nyina yini mafafania ndeire iteke kuruma na murango-ini agorete twina mami neki ni gukimara kima alafu ri shuka wa mami ri egotorete shuka alafu ni wathinukite handu hariku hanini haho na ndungihera wekwa ndaikarite handu hariku ndungihera ndoirwo na iteke nikiweroreire haha we nikiweroreire haha ri nyukwa jeri nikiweka na ciana kwenda no vile shuka ucio yani endire kunjeheria ndikoneke njaga ya mami nwanyita ndahurire na mahitia ni kunjeheria njeheragia ndige kuona njaga ya mami na nduire andutire na itekeria njoire tare spring ndarogire ta kiura ngekora njari acia tondu kiria agitira ri ni future yakwa nwanyita tumenye itia ri njega njega nona mwaki wakio wale ni buko uguo sitikaire haha nyina sikaire haria ciemanagie nake uguo ciemanagie mwaki warire buka para uguo nikiireta tayete tukurure mari ari maitho tondu mari atumia ri twakuguaga cicio tugathi tugai amatige menyo uri urauga bureki bureki mitugo iyo nio tukaigirwo na guku no menye ciana cia tene itiari nginya na nguo cia thiini kana ni wakomire nayo athukumira riu okire uguo oi Ngai mwega mitugo iyo nio yarangiragwo ni baba tondu mami ndari power na mami ndari na authority ya kuruta mugambo umanite na kuma kuri Ngai ona mami arutaga mugambo kuri baba yes toni ukwa kiuga atiriri ke thoguo ke no ngwira thoguo uria mwekire kana goka gakora uria thoguo gocokeria uru thoguo gocha kankunya rukunyo tokunyogegia haha uguo kanyitwo uguo ukaitare ithori utekumenya rigitike tu rukunyo rweho rukunyo rwega muno ndarakuthomera ni uria weka uru araguthomera na thoguo yes nwanyita tondu ni aramenya authority haria ni aramenya ugwati tondu wewe na ihe ithano gwaku nyumba citari na itheri ciana icio cikarikiriria ku wow we tondu ni wathie kwanyu na atumia aya othe ri mukiinaga kamweretha mukiinaga ndirige mugeni twakinya hotigo konana hotire Nwaikira ku ciana ciaku ciothe ni wacionia ciatuhi kana ciana ciaku cia iritu ni wacionia uria weka we nigeka uguo ngi na monire nyina agika uguo oh god nwanyita riu kiu nikio kirehage kirumi kia mbere thiini wa mwana mawiko maria eka na indo iria ona tondu mwana waku wa mwanake akoma auma gitanda-ini giaku ena miaka 14 miaka 15 niguo athamaga gitanda-ini giaku uri gitanda-ini tondu ni uthire wanywa mucuba umwe iri woka werekania oro uguo na waruta nguo nakio kihigi oka giakoma hau ha mami kihiki uringi no uthire wegarurania ki maitho
gekerorera nikio rakora ihe nyingi ciothe cie nyamuini itagwo pornographic kwirorera ndiakorire kahie gako ka miaka 13 gakirorera pornographic ndiamuria how did you enter todo nyingi cikira na password ndagaga zoom kaje how did you enter nura karajerire they zoom nura karajerire they just popped nilikuwa naangalia simu ikapop from nowhere it popped no gioneke pop mundu wa Ngai mwana ucio maundu marionete igikinya go pop ndiamuria ni nani mwingine uliona akifanya hivi uwe arakejera mundu ungi na najera mundu ungi ohoteramenya okay ugo wero korire uria akirorera nikio era pop todo ne spirit agwikeirie exactly na ndararora ke kana ke ararora noko na mwana kiocio uria aratwarithia mutwe ni aratwarithania no korocio bise na ni mitwe yo ni mitwe yothe na ni mwana wina miaka 13 mwana ucio ri akora na kirira kiriko the onset of teenage ni undu wa gukorwo nduri na self esteem mwana wa kahe ndari na self esteem acaragia identity kuri yaka nikokora company yake ni yaka oh god juire eguthondeka ta mundu muka eguthita mundu muka ona agacaria ogishuga mami agacaria ogishuga mami niho ngukaga riu oh god and ciana ciothe cia marika ma 25 ginya 30 40 ginya hakwe 50 nyingi citire na iretu cina macũcũ cina andu arika ria mami wao nio marakoma nao tondu ndarenda guthi kuruta wira ni amenyeririo kuheagwo nwanyita ndarenda guthi kuruta wira ni amenyeririo gikikatia kuheagwo we ni wa kuheo riu acaragia mutumia wina maretwa atumia haria acaragia mutumia ucio wa haria na makomborero na guko kirerecua makomborero Kilimani kuu niko mathiaga purposely for services tondu gitumia gikiri ni kirusite hope na maturire wakio kirendo service oh god nake mwana uyu amenyera uguo ndakaruta wira ndari responsibility na ndakenda kugia ciana tondu oya muiretu toyo akahikia muiretu akaje responsibility ndigira mbeca cia njuire cia ndwara ndigira mbeca cia ndwara tutire na gya kuria tutire na kena mwana kĩocio ndamenyerete kuruta kuneana tondu ndarerirwo na ithe kuonio mundurume nuo sustainaga ndarerirwo na kirira gya kuonio mundurume nuo urugamaga mundurume ni mugambo mundurume ni wira actually ona slogan ya mundurume ri iragicenjirio riu slogan ya mundurume ni ndiri mwanaume ni kuparara na jasho yes slogan hiyo mundurume ndarenda no nyita jasho yokiria gietha na ndarenda kuparara ri magutori hakatha cigana no iwa na turu tuire tutoto ni twaga andu akumahikia ri riu magathi kuri ya guka na wale magire na ke guka ri kaire twaka kajaja kena maundu mageni guka tonete no nyita guka nake tondu ndonete maundu macio ri na guka ni atuike guka kihunguyo ri akahutio gathitima haha akahutio haha muguka no gukoma maito ndukajurage maito ndukajurage okwenda ki maito nie no njurage mundu ni undu waku maito tandehera gakirathi kale ya kamera nie ndi nyokwa unajeta maito ndi nyokwa jeta be mbe Wadure akahutio muno akaribaribo akoya iguru bas muthuri dagatira hau ringi sekireo ni akanyekera gakirore kayetu akamenya mundu ni wa kirore akagurira hahe na gathondai ka fanta ire takwatia ire fanta ya brown passion current agathi akagura red wine akamekera gecobaine gya fanta current akamwenda akugura gasoda ka fanta current kaka kena murio gaka niko committed ko ici muthuri agaekerera
akaigua kena murio kameria gakirathi agikero kagemeria kage kameria gagatatu tondu ni muhahi ni kiraha gikena kio tondu kairitu gaka gatireinitwo riu tondu kaumite gakarita riu goka muthuri ameria ngirathi ithatu akajia kuona marundurundu no kiare gwekira gigekirwo wega no gathuri agatigwo rumu cigathi cikarutwo agoka gaikara ningi akaruta ingĩ rũcio muthuri nio njaga mwairetu uyu niona njaga ya ithe ni anyitwo ni kirumi nake mwana kĩũrĩa nionire njaga ya nyina niagĩa na kirumi mundu wothe ũgĩkoma na mũtumia mũkũrũ warika rĩa mami wanyu iyo ni ucio ni nyũkwa ũrona ũgĩkoma na mũthuri warika rĩa mami wanyu ucio no ni nyũkwa ni thoguo uguo kwa mbere nwamba warutirwo nguo waũrĩrwo nguo kĩrumi gĩa kũnyita gũtirĩ handũ ũgathiĩ gũtirĩ kĩndũ ũgacenjirie mũtũrĩre-inĩ waku mũtumia for example kejwe mũtumia ta ũyũ gũthiĩ bafu agoka ehotorete tauro nginya haha na ekinyĩte haha tauro gũtirĩ tauro ĩkinyaga na gũkũ thĩ ekinyĩte haha ciero ici ciothe na akeoha nyondo haha nyondo igũrũ kĩhĩ gĩake kĩharĩa gĩgĩthaka rĩngĩ nĩ pornography gĩkĩrerorera kana nĩ game kĩroragĩra nyina ũguo agĩthiĩ gĩkamũrora ciero ciake na gĩgacoka gĩkarora na haha mũgongo na agacoka akamũrora gĩthũri mwana ũcio nĩ wamũgwatithia kĩrumi tondũ niona njaga yaku niamba akũruta eheria nginya tauro ĩyo nĩ akuona na mwana ũcio eciragia ajagia kwĩrirĩria gũkoma either na mami ũcio wao kana akome na mũndũ wa rika rĩa mami wao haha Karen na haha Thome de mutumia Joy atumia Joy makomaga na their own sons their own ciana ciao makomaga nacio nanyita rĩu point yakwa ĩrĩa ndĩrenda twenjere haha niho tukiaria topic ya mwana wa kahĩrĩ twambe tumenye maũndũ marĩa mehithanĩtie gũkũ rungu tumenjere kunene tumenjere kiti ndĩmũira ndĩna wĩira wa ngoro yakwa ĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wahoywo nĩ mũthuri mũkũrũ wa rika rĩa baba wanyu of course no ndiakĩmũheire ndwamũheire no rĩrĩ he kĩũria kĩmwe ngwenda gũkũria ciugo iria akwarĩirie rĩ akwaragĩria ciugo arutete Biblia-inĩ aca akwaragĩria ciugo irĩkũ nĩ rĩu nĩwe ũkiugire rĩu ingĩekire akwaragĩria ciugo irĩkũ cia wagathoni nĩ wonire njaga ya mũthoguo ndiekire ũguo nigetha uge ndũkũneana rĩ nĩkĩ ũgĩte ndũkũneana nĩ gĩkabũ nĩkĩ mũkũdiscussaga nĩkĩ mũkũdiscussaga discussion ĩyo nĩ ĩguũririe njaga yaku na yaguũria njaga ya ũrĩa by the way ona tigĩko kĩenyewe tigĩko rĩu rĩ nona nĩ wathaha nĩ ndagũthahia woya thahu ũcio waku thĩrĩ na mwana wa kairĩtu wathi nyũmba ũthiĩ ũmũitĩrĩre wothe nake kwanjia kuona tũthuri tondũ nĩ ngũikĩirie it is a spirit nĩ ngũikĩirie na rĩngĩ ona ndarega rĩ wanyumagaria na 5,000 bas nĩ gĩatuĩka kĩgongona wacitwara kũ nĩ gĩatuĩka kĩgongona ingĩkũgũrĩra cai kĩti ũmũthĩ ũyũ ngũtware harĩa mũkawa-inĩ ngũgũrĩre cai twarie mĩario ngũgũrĩre cai ĩyo nĩ sacrifice ndaruta na nĩ ndakuoha gũtirĩ kĩndũ o gĩothe kiumaga kanua-inĩ ka mũndũrũme gĩtarĩ kĩgo tondũ mũndũrũme nĩ high priest is a priest and a prophet 5,000 iria ndĩragũtũmĩire ndĩracitũmire na ndĩracitũma na mũgambo kũrĩ we then all of us are victims. That is why we need to have a national conversation. Exactly. Twaria atĩrĩrĩ ta bũrũri ta bũrũri tũgũcoka atĩa magũrũ-inĩ ma Ngai tũturie maru tũhere ona nĩ ta rũrĩrĩ tu apostle mũthuri ũrĩona mũtumia mũkũrũ mũthaka mwerũ ũguo ũrathiĩ ũguo ũkĩmũcũthĩrĩria ũguo yes yes
ucoke uge no mami ni nyonaga mami ngahura kona ucio ni nyukwa wonire ni nyukwa werireirie ni nyukwa wekire atia you are dirty twina giko all of us na especially ruriri rwito rwa Gikuyu tondu kabira iria ingi uiguaga nginya ungihitia kaundu ta kau kurutagwo nginya mburi no gathambio na mahuti kwa Turukana no nginya urute ng'ombe 36 Turukana magithia matari nginya mbura kwerireria kwerireria atiekera acio methamba acio matire mutugo nikio cietagwo nduriri nduri wamenya ritwa nduriri rimetete Mugikuyu etagwo ruriri wanyita Mugikuyu ni muge kuri uyu tondu ki ni ari ruriri ni ari rurira okay wanyita nikio etagwo atia Jeri wao Wamwagi Jeri ari u ari sister fafa ni urunu rurira you can be traced back na yo nduriri etagwo atia nduri rurira matiri rurira nikio aciarwo rucini kwina riũa etagwo na riũa aciarwo kwina mbura etagwo wambura kana wambua riu hetwa na tungi ndegwire tocire na guku turetwo covid kuri turetwo covid turetwo corona mask ni na no marite Pfizer ndu andu cio ri ni kwenda tuhingure tabarire no kuri airetu atatu na anake atatu muthe tabarira ni ya youth but ni twetikirania andu family no ya Thingira wa Ndura wa Ruingi ni twetikirania kwina thina aciari kwina thina youth kwina thina ni matuonirie ni monirie ciana ciao njaga arume ni monirie iretu ao njaga magitugaithia kirumi na ithu tugitikira kumiona tukigaya kirumi kwina thina kana gutire no more blame game rega tuigwe kuri atumia aya genuine comment murega thegio ni undu wa kahinda gaka ka kuingira Thingira uyu wa Ndura wa Ruingi na KTG official thank you na ni turakena ni motaro maria turagweta tondu ni kuga ni turite biu tondu hindi ria mundu agakirira ri atwikaga ombwiriri ndari kindu angihota kwigaira tondu aramenya kuri arorete ona ndari na njira no riu ri turakena muthenya wa muthi ni undu wa ndungata ya Ngai na Kate Jinjo ni undu wa guturehere tabarira eno ya kwareria mwana wa kahii na kuringana na maundu macio ndungata ya Ngai atariria ri maundu macio mothe gwiciria ni turona ni mama na ni maundu twikaga rimwe tutakumenya kana na kwiyira ni tuge na maingi ni kwaga kumenya no riu ri muthenya wa muthi ni tuhetwo kanya ga gukorwo tukimenya nigetha turunge icuri cia mwana wa kahii tondu ari mutungatiri ari muthamaki na ari munabii ni orite njira kuma kihumo-ini giake na kwoguo ni ndakena nie ni mukenu ni undu wa uhoro ucio tondu na nie ndina mwana wa ihe igiri na ni ngimaritie mwana kiomwe na ndionete kirira kiu gikirwo uguo ri uri onge nake ndinake ndingenda agerere gacira agereire na nima kwina thina na ni turabatara mitaratara ya gucokia mwana wa kahii mukaro ni ugwitikania na ciugo icio cia apostle ati wewe muciari riu wina ciana cia tuhi ni ugwitikania hihi kuri maundu waneka mangirehereria ciana ciaku thina uri o iretu-ini waku uri o wana-ini waku ugika maundu hihi mangirehereria ciana ciaku thina utoi kana ui nima tariu macio makwirwo he muthuri ukwariirie muthuri mukuru yatwika yo ni njaga wonire ya baba wanyu uguo nake mwana waku ri ekugerera ugaciro kau ni uri wahetokera hau we wete tauro Nairobi ni turutaga wira ucio muno makiria tiro ni mehia riu muthi niguo ngaturamenya ni mehia uguo tauro ikinyaga ha tauro ikinyaga ha
Ndä kinyaga haha ikinyaga uciero-inĩ nĩguo na nyoni nĩ muona no tumaga ũguo tũthiĩte tũteng'erete nĩguo na kana he kangĩ gagĩcuhĩrĩra kũgũrũ ona thimũ rĩngĩ nĩ ĩrarĩra ũgagĩteng'era nĩgetha ĩgakĩgũra ng'ona rĩmwe apostle na iria rĩmwe apostle na hatirĩ tauro no kuma ũteng'erete no itikũraihu kuma harĩa ũrakoma na bafu no gũteng'era rĩmwe ũguo na tonight dress transparent nĩguo na tonight dress see me through rĩu nĩguo kwĩna rugarĩ ngai rĩu mwanake we ugire atĩrĩrĩ mathiaga kũria wĩra equal opportunities mũthiaga kũria wĩra mũkaigua airĩtu nĩo maroirwo inyuĩ mũratigwo nĩ amarĩkithagia interview arume nĩ arume no my opt gũcagũra tũirĩtu tondũ nĩ tũriuma kĩndũ kĩrĩa wuyo atangiuma na me justify wĩra wa marketing rĩ ũkorwo wĩ mwega na tũirĩtu how do you feel? Tell us the feeling ĩrĩa wa ũkũigua hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ interview, you have equal opportunities, mũthomete ũndũ ũmwe, kĩrathi mwarĩ kĩmwe, ona rĩngĩ nĩ mũgĩ exactly na nĩ ũraqualify wĩra-inĩ ũcio but you've been denied an opportunity. How would you feel, or rather as a representative of young men, how do you feel? What about your self-esteem? Where do you run to? You feel very despised. Very despised. So, baba atakuja kuambie haupendi kupata kazi. Juu dada zako akitoka wanapata kazi. Wewe ukienda interview unajua venye kunaenda. Ukirudi kuambia baba basi nisaidie kufungua biashara yako ipatikani. Msichana akiitisha ama kitu ifanyike, utaona biashara imefunguliwa boutique na anze kuuza na akili na uko nayo. So we don't even have hiyo access ya mzazi. Ile access ya mzazi kuona this is a man ambaye nafaa kusimama na yeye. They don't know that your sister akiomba pesa ya kuweka kazi hiyo inapatikana, lakini wewe unaambiwa hauna akili. Hata kufanya masters itapatikana, yako haitapatikana. Na kitu wenye wazazi wazee hawajui, it takes a man to raise a man. A woman cannot raise a man. Thank you. Na thank you. Wape omenya tiriri apostle. Interview athire yekithio nia. Ni arume. Aman. Ashoka mushi. No apush mwana uyu. Ni mundu mume. Ashoka mushi weithe. Ithe amwonia ni wira utendaga. Nduri we nduri hakiri. Gutire ginya mbeca ciaku ciwe muguta. Aria nyukwa mathie ni monire wira. We uraimwo niki? Na ndamira aria nyukwa mathire mena ndukengi. Akapushwo tanekera muiretu uya. Jesus. Muiretu tatuhe personal experience yaku na boyfriend yaku ile mwana corona yake behave atia kana behave atia. Okay, murega inyothe jetagwo Rose. Ndacoka mwena wa boyfriend ri ikiuga atiriri, men feel defeated, especially ni acemania tuge tuhuthira example nie we mundu educated, we mundu in a background, mundu mwoka hali life, they feel defeated. Number one, in terms of rĩngĩ we wĩna wĩra we nake ndarĩ, rĩngĩ we nĩ ũra earn some amount of money nake akafeel wethi. Haya, ũndũ ũngĩ ingĩaria rĩ, airĩtu nĩ tũrĩ tendency ya ũgacemania na mũndũ in life wĩiga igũrũ gũgũkĩra, for example. Na naturally I think tũrĩ ta airĩtu rĩ, we tend to fall for these ones rather than uyu utari kanyamu, tondũ kwaria marĩ nĩ ũgũthiĩ gũkũ ũrona hapa enyewe nita struggle na hapa kwingine hakuna struggle, life would be easier. Inakulamba so mũndũ tuge na mwathomaga nake previously, maybe he was a boyfriend mkiwa huko high school, no mũgĩũka kũmeet later in life, maybe let's say 10 years later, mũndũ nĩ arona we wĩ handũ hangĩ, we atarĩ areka atĩa arakinya. So even the conversations iria mũkũhave na he's your peer, yes, no conversations iria mũrahave rĩ, no afilusha mũndũ ũyũ bado we una feel superior in one way or another.
no mũndũ ũyũ nĩ ũrona arĩ othe. So what happens? Oka thutha nĩ tũgũkora nginya airĩtu arĩa me the early 20s na kũu thutha, who will want to be associated na huyo mtu wa age group yako. Unaangalia vitu mingi, hana job, si ndio? Social status yake maybe haijafikia yako. No, wewe kuna huyo mbaba atakukatia na utaingia box. Si ni ukweli? Haraka sana. And your life changes from there. So oleragira Mercedes in. Ni oleragira hari oguo. So tell me, andũ aya mangĩkeyoya rĩ, ni brothers shito, they are our cousins. To our mothers, they are the sons. Itiguo. Mũndũ angĩkeyoya uplift to that level. So many things are happening. Number one, Illuminati wataingia. Wow. Yes. Wataingia ndio tutoshane social class. Todo nake ni arenda gukoro enake level na mwathi haria, you're discussing the same thing. Number two, kwa nini wakose wa mama hawa haria? Si ni ukweli? They will get there. Na hawa mama wako and they will offer them money. Number three, hawatakosa kuingia tu, si mnasikia wash siku nazo. Si you have brains, you've been in the university, mko na brains, mmefanya IT, mtaingia wash na let me tell you, these things are working. So wataingia na tutapatana pale, social class sasa inatoshana. Number three, cause it's not everyone who will get the opportunities. Wenye hawata make ni acio turakora riri fagine, johine na muguka, suicide, muguka, hizo vitu zote juu. How would you tell me, Rose tulikuwa tunasoma na yeye, sahihi ana work this and this place, maybe what's your name, Mike, tulikuwa tunasoma na yeye, alibarikiwa akaingia wash. Ama the father was so stable, so supportive, alimfikisha mahali. Si ndio? Na mimi sasa niko hapa. No you add wash athondeka tabesha ciake. Yes. Uria agatuika role model uria. Agatuika good, atamuita. Nimegwetana, it's a very long chain. Yes. It's a very long chain of events that is happening. Ni akomweta todorere. You're my buddy. Nikiniona uyo ni afaulu. Umefaulu. Na kona ngethie kuona ni gweka atia. Na mathiaga mena a lot of bitterness. Yes. I'm going to achieve something. Ona ngekone mamigwerwo neane no ngumuneana. Yes. I must make it. Lazima ni make it. Liwe liwalo. Tanekera mwanake ucio thutha waku. Uri wage na reciria ria kwenda kuingira Illuminati? Yes. Yes. Mesikia? Niki kiatumire wende kuingira Illuminati? Nilikuwa na marafiki wengi huko. Yeah? Niko na marafiki wako huko. Wengi. Na wako sawa? Shika tu mic vizuri. Wako sawa. Maisha yao iko sawa? Sasa yako ndio imelemea? Yeah? Yes. So unaona ni vizuri uingie huko na ukae kama wao? Yes. Why ni kwa nini unataka kukaa kama wao? Ndio ufanye nini? Okay, in life why do you need that money urgently, like today you need money, you need millions? Mtu akiwa na pesa anaheshimika. Number one. Number two? Number two, utakuwa na respect. Respect yako itakuwa juu. Itapanda. Number three? Utakuwa na kila mtu anataka kuongea na wewe. Kila mtu anataka kukaa. Nulika na kaile tukalea. Kada tuwekele interview kabla kaba mothe. No akandika. Icio nicio reason ile kaheire. Ati ni kwenda kuheo respect. Ni kwenda gutambulikana na ni kwenda andu mamenye. Ndio maana keleuga. Kila mtu ukiwa na pesa unapata heshima. So people have idolized money. The generation imekuwa suppressed na huyu ameenda kwa Illuminati amefaulu. Huyo ni agetebesha. Na niaona huyo akigira na gakari gake, onokone gakahaya, akigira baine aletia mushufa ndo makanywa, kanyama gakanywa uria ndari.
Uya ratugwa mweterere hau nja akirangira ngari chekio ngari vijana wazi. But you see, what is the main cause ile twarire mwana kioria athi kwa wash. Number 1, kinya dem mwire tutu akimkatia hawezi ingia box kama hawezi neke todo niambite kumeno kuma mucie ndari na foundation ya muciari, responsibility ya muciari hatire na ndarerirwo kuonia atiriri baba wanyu no akorwo tari na mbeca no we no ukorwo nacio no ucikie. You can work hard and find money. Ona ndatarirwo atiriri the process yaku ni yaku. Walk your pace. Walk your pace. Ndatarirwo guo. Ndatarirwo aca ndari na mundu amuheire kirira tondu ndahirigirwo. Oh God. Thini wa muhiriga niho kuheanagira kiri, yani kuwarike mwanarike kuheregwo ri agia na mutari ri hau niho ahetwo kirira kia kurugama ta mundurume. Muiretu agaseparatwo agatoro kwa tumia akarerwo ta muiretu, nake mundurume agacokio mwena wa rume akarerwo ta mundurume, na akonio consequences cia mundurume, na akonio mundurume agiro kuma this level to this, na ithako riuma kuma haginya haha, akonio ugeiro guthio wagiro kwario wagiro kurugamo. Mwana ucio ndari ni gwicaria aracaria identity. Taru mwana kirauga atia ni ageretie tondu aratake othe me kundu kuriku ugo kalo nionete opportunity ni agingirite. Kama sasa ungeambia ungepata hiyo opportunity uingie, ulishaingia? Nimepata mara 3 but time ikifika napata kazi nalipwa vizuri naacha kuenda. So umepata chance ya kuingia Illuminati mara 3. Yeah. Lakini wakati wa kwenda kujoin kunatokea kitu tu. Kunatokea kitu. Na sasa kama ungeenda huko join, sasa umeingia unaenda umejoin. Waambie sasa lazima utoe mtu mmoja. Si unajua la condition lazima mtu atoe mtu. Ungetoa? Yeah, so I have to achieve. Sasa goals. You have to achieve. Yeah. So ungepatiana? I have a goal I must achieve. Shika mic mzuri. Shika hivi. So you have a goal that I must achieve. And even if it means your parent aende. Whatever it takes. Yeah? No menya goal ule. Goal. The reason why alienda alikatia mase. Akamkata Juhana do. Kogwo ekuthie goal yake ni mase. Liwe liwaro. Ginyagage ya bia. Whatever it takes. Ginyagage ya bia. No gawi ni mase. Umeona sasa? Ugo koroba na keo ni akoretwo aigerete ri nyina todo nyina ndageho automatically ko ikugionekete. Ugo mwanake uyu kiria agite niki ni kwaga kirira kia kumenya ile respect of a parent. Nwanyita nie ne nyendete mami wito muno ta wiki horirwo thimo njero mami wito ni murwaru kururumia ngari haha tengere gicagi. Nwanyita nigugotiga haha ni ndathie baba itu ni ahurukire no baba itu ni tana bagwa kadira danyitie to pesa twa mbere ndaigire ndathire ngiciga fixed nyambe njakire baba nyambere wakire na miaka mugwanja nyoba ndakire na 7 years nganganaga waka iremete to ni ndendire baba ikare maisha mega na ni ndendire baba amenye ndi mundurume. Nwanyita na ndia rorire baba kana no wahe kindu to ndathimire baba no atumie ri no aciana 20 ithuothe mundu da wekirwo mokia nini pio ni form 4 aya giothe ni tuthiete beyond. Nwanyita ni ciana 20 iria tuwi iria muto to tuthiaga kona mundu ni ta witu ni hiana tari kona matu uria mabagitwo taru he handu twathiete mathiko handu ne baba thiete ndimutware kiongo wono reke na avocado na tugethi twakinya ku uri mathiko macio tukiwa mutumia he mutumia urathiko ngithike kina mundu iria ciaruga maharia ginya ngimuria tiri izima ya gaine cito ngimuria tiri kagogo kari kwa kase ni cito akija tumia we tuthie ni amenyirio nduto ngikira ngiihoreria umuthi uyu ri nigeregia gucaria mucio ucio tondu wari na handu na haha gikuyu na haha andu itamenyire ara ndatwarangirwo uguo ngeigio uguo tondu ni twari urata muno na baba no watara cia baba wanyu no ria ndakinya ugakinya handu ugakira tondu riu ciaku iria no he kindu kimwe baba atuhingire discipline gutuhura na gutuonithia uria tugukura turi arume nie ngiuma gicagi ndekereirwo gakunia no gakunia kana ka hybrid ka bebe cia hybrid
ni mbembe cia hybrid twacie kuhanda gakonie kari ho kayero niho ndekereirwo twaru na niho ndekereirwo kangi ngikiriro mbembe nyumu ngihoerwo kihorori kia maguta lift gikindehe Nairobi Mwiki Kasarani handu hari na thibitari etagwo Kasarani Medical Center nyumba ĩ hau thutha niho my brother ikaraga hau niho ndarehirwo ni kirori giake kia maguta ngikinya kuu ri nake brother yakwa ri akigĩa na changamoto ya muturire mutumia yake agikorwo na maundu uguo ma kuburi na kina Diamond na Ngurudi my brother akinyitwo agioka akigirwo na mawash akinyitwo tone ndika rimwe my brother ni andeheire noti mararitio makiwoshithio na ngeheo noti igana kiro kwenda ununue nayo akigura akiona ni njega riu endaga kwendia kaburoti ari nako athia thondeke mbeca atuike billionaire wanyita agioka akikabacwo akinyitwo anyitwo kuma hau niho ndatwikire cukura tondu mwene landlord wa nyumba ni atuikatie tondu ni amenyire twi mikora nie kuma muthenya ucio niho ndatwika cukura ri ndiatwikire cukura munini ndathire ngitwika munene wa macukura mongania mabati ni marehere ngendie wanyita ngiuma hau tugithii haria hetagwo atia githurai round about ya 45 tie guthekana inyuĩ tie guthekerera utumandire Mogalia magakurera makandehera haha handu ina rwimbo ruria inagwo ndaugire tikare inoyene rĩu twari haria githurai 45 Ndura dubbing site yari githurai 45 nona haria kanitha wa Catholic mwena wa Nakenda iyo niyo yari dumping hau the ungienderio hau ni ukuinamio thi wethe muji ndahatie kago nyumba ya gorofa ndungienja muthingi makiria ma mita 2 tondu ni maratathi mena thi haihura ri niguo gwatwarirwo Ndura dumping ni ithu twathire Ndura kiambiriria ni ithu twathire kwambaniriria nao ni new pioneer riu tondu ndari gicukura kiari giathani nanyita ndenda gugutwarithia ka trend wone there is something, even if your father is not doing it, you need to do it. Yes. Even if your father has not stand with you, heka undu wagirwo ni gwika tondu nake Ngai ni aroraga. Dauma hau toka hari ari tukinyita gate ya kuingira Ndura dumping site tukimehinga lori yothe yoka gute takataka yatiga ciringi 200 na mbeca icio ni ndineyo njoke ngairia yangi hali ndacokire gutera mbaũ ri ni undu wa kwaga kureri kire ndatera haha ri tukigena dumping site ingi yahingũrirwo mukuru kwa Ruben andu hetagwo Ramji na haria Kianda na bado tukiruga kuo riu twaruga kuo niho twakorire atumia aria mendagia cang'aa atumia acio mendagia cang'aa ri kuu ni kumahithaga tukimaikata twamaikata ri nao magitugirira borithi magitunyitithia tugicoka riu tukiuma tukigea in term tukiguana marigaga cang'aa kuu tukame protect nao magaturiha riu mutumia umwe ari uri wa munene wa macang'aa macio mothe ure ciaredi akiona kimwana giki anga ni kiega nikirahota kurangira nikirakina command ngagicoka ni ajuririe mbeca iria athondekaga hau akigwa ndathondeka 5,000 ro muthenya riu mutumia uyu ajoire akindura gwake nanyita na ni mutumia mukuru gukira mami ajoire akindura gwake na akinjira riu uri ikara kundu kuriku akingurira jean mufuto wa jean na jacket ya jean Safco keta yesire cia ritagwo Safco na gikofia gikodifadha maria matua maria magitambaya mugiatua na sakiratu gia safari boot nanyita na thogithi njeru ngihumba na ngithie ngithamba ngithera agicoka ngigurira cuba igana igere cia Guinness kumania na muthenya ucio mutumia ucio ndamwitaga mbe mutumia ucio ahingire nyumba yake ndiaumaga uthoni ndakirehagirwo mbeca mbeca cietagio cokaga gutarirwo ku marori matara cokaga gutarirwo ku na niwe wacitaraga kumania riu na hau ngerengwo niwe wacitaraga cang'aa agituika riu niyo ya jeshi yakwa niyo irarangira cang'aa niye wira wakwa ni performance contract kuvyuria mongia na mutumia uyu ri ari mukuru gukira mami atigite mami nda miaka ta 20 riu my brothers andu itu ni mokaga kunjaria makangora kuria ndi mutumia ucio ari yani ni kidu tangienda ku describe ria mami witu okire kunjaria ri
na ni hoda no mami no okakonjeria baba na taka kwende yakwe yathina ku mami yake fast 21 days nigetho kiagire ndonire mami agioka hare ndanyitire mutumia wako ngioria mami atiriri nikimuragia mutumia wakwa mami igwirire Kenyatta to no ku faintia nake ku faint ku gwake kwari igongona tondu kuma hau mutumia ucio anjikirire guo paper bag agicikira paper bag iria ndaingirire nacio akinjira ndute serve kwa kedute kiratu gwire ciothe ndekirite nginya underwear ndacitigire hau akinjokeria makuo maria ndekirite namo kuu githe matiteaga ni maigaga no wambire gwikwa atia kiambiriria ugucirio kuma kwi authority butiro authority yakwa ya brother yaku gukirehwo kiundu gigithondekwo ugika atia akieherio nigetha utuike vulnerable. Yes, na kuma hau ngiria thina itari ndaria riu ri na tondu we mutongoria ri leadership we urathie nayo wathie kuri aya ni leader wathie kuri aya we mutongoria wathie kuri aya we nikio uratongoria ukainaimia thingima mwena uri ungi na nikio ona riu ndotigana na leadership no kio